Umepiga magoti, pata nafasi ya kumwambia Bwana, unaweza, uwezo na nguvu ni zako. Na maana jinsi nimefahamu asubuhi na jioni na alasiri ya leo ya kwamba Mungu hadhihakiwi. Imani yako haitafika mahali pa kupeleka dhihaka usoni mwa Bwana. Tigakinya handu muthamaki hakumema, tigakinya handu hakunoga, tigakinya handu hakuigua ta njiciritwo niwe, tigakinya handu hakuhuguka ngore na kuria utari. No maundu macio mothe ndehita ndingihota itahotithitio niwe. Hotithia ngoro ĩno yakwa Ngai, hotithia ngoro ya mutumia uyu, hotithia ngoro ya muthuri uyu, hotithia ngoro cia anake na airitu, uthamaki wa tha kwihugukira na kuriwe, tondu maundu maria tuhimbagiria matigatuteithia na matigatuika ma kiguni muthenya wa muniko. Ndaguthaitha twikire hinya na hoti, because somebody somewhere needs you so very much. As we worship you, let all the world come and see how the masses we receive from you can set them free. And as we worship you, let all the joy that fills our hearts bring a hunger and a hope to those who stray so far. As we bow in adoration and stand in reverence, God, show your majesty and glory, let your anointing fall. As we declare your name, Lord Jesus, as the only name we sing. Fill each heart we pray, as we worship you. Heavenly Father, as the deer panted for the waters, so my soul panted for thee. Yes, Lord. Twanyotera uhoro waku mutura muoyo. Niguo Ngai witu. Twanyotera gucererwo niwe Ngai. Niguo Mwathani. Twanyotera kuiguithania nawe. Niguo Jehova. Nigetha gipindi gĩa kũritũhĩrwo gĩkinye mũthia. Niguo Ngai. Ndukareke ciana ciũrũre muthamaki ta ciana itarĩ na mũrĩithi. Niguo Ngai. Ndukareke ng'ondu yũrĩte yetererwo niwe icarie mũrĩithi. Niguo Mwathani. Ti mũtugo waku gweterera ng'ondu ya gũcaria, Niguo Ngai. no nĩ mũtugo waku gũthiĩ gũcaria ĩrĩa yũrĩte. Niguo Mwathani. For every person who feels and evidently they are far away from you, Oh yes, Lord. may you get out of the comfort zone and go and seek for the sheep that is lost, O God. Yes, Father. May you consolidate your flock this afternoon, O God, Yes, Lord. for the glory and excellence of your name. Yes, Father. Tũgĩthiĩ na mbere na session ĩrĩa ĩmbere itũ, Niguo Ngai. twetia hinya waku kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, Niguo Ngai. ũtũikũrũkĩre na njĩra ya wariĩ mũnene, Niguo Mwathani. tũrĩkie twĩ hamwe na Ngai, Niguo Jehova. na tũrĩkie tũtungatĩirwo Niguo Ngai nĩ witu. ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Amen. And it is in Jesus' name we pray. Amen. You can say a better amen. Amen. Let's appreciate God with a hand of applause. Hallelujah. Amen, amen. Asanteni waliosimama, tunaweza keti na Mungu awabariki. Jitagwo Reverend Mureithi, and I'm born again this afternoon, and I thank God through his son Jesus for saving me, and I dwell in the abundance of the grace. Naishi katika wingi wa neema, na ngahoya Ngai uria muini wa rwimbo waririe na akĩina roigaga amazing grace, akinyire handu akiuga and this grace will lead me home. Nĩ ngũhoya Ngai ahe grace yake na tawa wayo ndũkanahorio itakinyĩte kũrĩa ndĩriragĩria. Na hoye Ngai nĩ ũndũ wanyu mwĩ haha na arĩa maratwĩrorera, kĩrĩa gĩatũmire ũkona Ngai no mwĩrirĩrie, ndakanareke gĩgakinya hĩndĩ gĩcoke na thĩ. Mũtikanaigwe ta mwahenirio nĩ ũrĩa mwerĩgĩrĩire. Mwathani Ngai arogocwo, Ngai witũ arogocwo.
ndahoya kiria monete thiine wa Ngai Ngai witu ndakanatume gikinye hindi kihana ta gia twekurwo ndungi manathie maruga na mundu agathia akahenania na akahenania wenda nyua cukari ni tone arona gacai ka ndubia ni kamata riu akeheria mucamo nigetha ruririo iria tondu no moko ruririo kindu itho ruririo iria kana ruririo cukari riu akiuga wenda nyua cukari akaheo gatubia na tondu wandu wa cukari mekwera cukari mwanya wareho mwanya akoya agekira riu ni nguhoya Ngai ndakanakinye hindi acamie iria haria hatari na mucamo wa cukari ati akinye hindi akuheo thingu na akume mbia ko nduri na cukari no wina iria ringi kana kinye hindi akuhe mbia na akume ungai nie ni nguhoya Ngai kungihoteka aroruria maundu mothe mega thiini wa ikombe giaku in Jesus name. Asanteni sana, so I'm happy to see you. Nigwenda gucunga muhera andu aria megutururagira thiini wa Facebook. Tumejaribu sana kutoka asubuhi na there was a technical problem na dima goko. It's not even in the country, it's globally. Kule ngimekujuria kuna wengine walikuwa Facebook live acio ni mekoyaga na thimu direct. For those who are transmitting through the OBS and vMix through computer, the serious thing, desktop version you are down all over the world, most of the regions, lakini sasa tuko hapo ndio watha cia Ngai ni twaruta wira kaundu kanini na Ngai atuhe grace twacoka live, so we are live in all our platforms. So may God bless you and may God do you well. I want us to go to the word of God tukiaria nigetha tuthie to na event igi. After days we have an event because one of our members has lost a mom na no makatoi tumanyitirire thiine wa kindu gitagwo humanity, because we always say service to humanity is service to God. Kwa we are going to go there ni do Madam Jane tumateithiriria ni do akuhaririria, and we want to appreciate God because the son is here, Victor gatakati ni kamorito macio na maundu mifagora marabanga, he never saw it fit kwaga guka na kone nie na kone we na kone mundu ungi no ne kihoto enough to ginya Ngai ni oi that I'm grieving no we haha machine ni na ki na cigirire gwa kone ta idirokira and he slept be very late. I pray to God hagia godu ungi akahe ngoro ihana uguo tondu ngoro teyo ni hutagia Ngai. Inyu ni njui mwinayo ni nguhoya ngahe ngoro teyo nigetha ndikana kinye hindi ngutarire wira wa Ngai ni tondu wa kiruru kiondu uria ingigia wa kwihocia. And listen carefully ugo ndoiga ndikana gya kuhetuka tondu ngi mundu aikaragia mundu akamenya kuigua kiaria kio kia hinya kihetukaga ario sawa. Ndoiga Ngai arokinya hindi ndukana kinye hindi ucarie kiruru gya kwaga gwika wega ni tondu wa thina uria uragerera. Na tona ndima na topic iyo ni topic yakwa ngani ngwaria horo wayo toni yangenia tondu mundu wothe wi muoyo ni aheagwo gitumi na kihoto gya kugutarira undu ndukoimwo kihoto uguo mukire umuthi ni hoima na kihoto gya kwaga guka mani hoima na kihoto to ginya ngwire ko ndaguka nayo irariganire nja koroka ruwe ra rundu othi handu hai na ndoi na mai magiko na no wire Ngai one niki baba urenda kunduta kwanja ndu amethirimuka kiroho rigi kia maheni ni nda gutwara ini yari na irenda Ngai ndekwenda gathie kundu kuu ngarire ukaga nayo mwahiana muno regete gukura rucini angambia cia kisi ya mpesa cia ria kuingira nigetha urihe ngari wahagira iria ria camuka ria itika ndugai muhutu watara maundu macio mothe ni hari gitumi gya kwaga gwika. Koguo we wagaga gwika tondu wa gitumi uririkanage andu othe ni mari gitumi no umenye ni kuri utiganu wa gitumi na kihoto. Ni kuri gitumi valid na ni kuri kihoto na gya gucaririria uiko hari undu wendete gwika no ndungiona kihoto ungiona gitumi. Mwathani arogocwo ungithi thibitari mundu anyue murwaru ni ugiaga na gitumi ya kurara wiyiguite kinya rucini no ri ogoikaritie we ni acungaga titoro wa mugia arorwaria nake wone ethecete fomu-ini kuma hwa-ini kinya rucini gugathera ritho rihingukite. Kiria gitumaga mundu anoge ni gwika undu ni tondu ngoro yake ndigethetwo thiini wa gitumi kiria valid. Ungicariria undu wothe gitumi no wike no ungicariria undu wothe kihoto no wone. Jesu emuti iguru eta ithe amuteithie agaguka ni angiacuhukire nere muthe watumire gakwire andu aya ndakuhoya hinya wa gwitiria wandiganiria for the first time. Na Daudi uria nyumite muthirimo wake andikite maundiko megie we akiuga ndi mukuru na ndari munini
na ndiro na mwihoki Ngai atiganĩirio. I have never seen a righteous man forsaken. Gũtirĩ mũndũ righteous gũkũ thĩ na igũrũ ta Jesu Kristo, na we mwene nĩatũkire forsaken. Nĩangĩrire Ngai, maandĩko maku nĩ warĩanĩria, na tondũ warĩanĩria maandĩko maku marĩa matũmĩte njũke nduĩre andũ aya, ona ni mũtharaba igũrũ nĩndacuhũka. Nĩakĩonire kĩhoto. Koguo we kona kĩhoto, ndigwĩka ndigũka ndikware ndikũhonoka tondũ mũnini nyambe njĩke ũndũ mũna. Hatirĩ mbara, no gĩtũmi na kĩhoto kĩmwe gĩgatũma wone muoyo na kĩmwe nĩgatũma ũage. Ngai ahingũrĩtie ritho, mũrango wa tha wĩ mũcokie a minute too late. So every time, brothers and sisters, by the mercies of God, Ngai arogũteithia kuonaga a reason but not an excuse. Ngai arokũheaga gĩtũmi no ti kĩhoto. Tondũ wona waheo gĩtũmi gĩa gwĩka ũndũ ũna, nake Ngai nĩakona gĩtũmi gĩa gwĩkĩra ũndũ mũna ona hatarĩ kĩhoto. Mwathani arogocwo. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. I want us to give our offerings. Juu tukimaliza, we just going to sign out. Na tuyo wetu gwĩka atĩa, because I was thinking na nĩkwenda ku advise hizi ya social media, lakini just breakdown kidogo. The team twarikirie gũka haha, and we have a team of leadership. Where are our leaders? Respective leaders. Kindly tekele kurugama wherever you are. Yes, tuna leaders yacio, and we have some more to Madam Wajao and some few more people matiriho because of some other preparations. Na nikwenda kuhoya we extend ndio twĩka ũndũ ũcio rĩ, kana nĩ rũciũ kana nĩ wiki ndĩ kana nĩ tũgacemania na andũ, because time is running out. Ona tũgĩthia kwa Madam Jane, so I will be very brief. Na mũtikandarie atĩ ndamũiga toni mwanengera some 10 minutes to 1. Mũcoke mũja uga rĩ kũrĩkia tene ũgacererwo ingĩrĩkirie rĩ, nĩ mũkarora harĩa wanena mũndũ. Ndikwenda kũtunya ndũcio kĩhoto, no nĩ mũgũbangana. Maybe by the end of that only 10 minutes mũyahe macieherio, kana mũiria macini ciĩkĩrwo ngari ciĩkĩrwo harĩa. Nĩngwenda mu consolidate karai thĩ, tũgĩe na better and a bigger team, a better and a bigger team, nĩgetha ĩteithĩrĩrie maũndũ megiĩ some few plannings so that they may get off my shoulder, nĩgetha hote concentrate na kũgaya mũgate. Mwathani Ngai arogocwo. Koguo nĩngwenda twĩke ũguo, and I know God is going to bless us. Na macio mangĩ Azizi, hiyo iko department yenu si yangu, so you should have let these people know nĩgwĩte ũkĩaria kidogo na tuma off kwa andũ them ao nĩ matinaigua. By that time Facebook ikaanguka, TikTok ikaanguka, na shetani aroga na andũ online mũno nginya Sunday nĩ ciagũire ciothe, no itigũkĩgwa rĩngĩ. Ona YouTube ilikuwa imeanguka zote na Facebook matina understand, so they want to help us in that. So you can also keep on reminding them every other moment that we are planning and time is running so much. We are planning on building. We have some bills we need to pay. Na koguo tukirikia service hiyo muthi mundu wetagwo Azizi to Madam Jane ndariho. Mwina leaders ya ciangi. There are some few things we need to settle, and Ngai nĩ akũmũteithia, because I know you have a deficit of nearly 30,000 because you didn't pay anything last Sunday and this Sunday. I think tulimaliza watu wote ndatigĩirwo ro haha, but it is okay, those are internal things. So you are going to do that as you extend the group, and God is going to bless you so much. Turugame na igũrũ tuheane indo citũ, and I would love you be deliberate on that, nĩgetha tũnyitĩre maũndũ maigana ona. I know nĩtũkoretwo tũgĩtia handũ mati understand aga tũgĩtia nginya feeding ya ciana, and the one thing I want to tell you is that it feeds the whole church. When we are taking uji and the rest every day, and we found that sometimes it's only one person who is giving, like Sunday only one person or two. So it is something literal. Ukakora rĩngĩ you cannot be able to settle that. Kwa hiyo mũndũ mũngĩrũgama kabiru takauka 2,700 hara tũkoya nĩ mũndũ mwatũma 200 twarũgamia ũguo, and we have other bills to do that. So rũgama ina igũrũ nĩgetha hunjie kĩo kĩa Ngai, nĩgetha ndikari maũndũ marĩa iteteirwo macio nĩ ma leaders. So one thing I want to tell you, church, hĩndĩ ĩrĩa mwana egũthondekwo nda-inĩ ya nyina, and I want to be very moderate, tondũ I think we are having our children here, so today I'll be very moderate.
Rĩrĩa mwana egwakĩka nda-inĩ ya nyina, seed ĩrĩa the healthiest nĩ ĩthondekaga mwana. Ũkorwo na seed more than 3 to 10 million seeds. No one seed ĩthondekaga mwana. It is not the multitude of what you give. Seed ĩrĩa wĩnayo ti ũingĩ wayo, but the quality. The fastest and the healthiest seed from a man nĩ ĩthondekaga mwana. Aikoni nĩ kwenda destiny yaku, because we are creating destiny through our giving. Itekera kuheana the best. Dinigo heane the most. Digo heane the best. Because it is the best seed, the healthiest seed, and the fastest seed that is able to create life. All the other millions itokaga drained and lost. Kogaya korathime as you are learning to give, nigetha kire okuruta giguthondekere kindu ga kuhe produce gestation yake yathira. And God will bless you. Lift up your hands, I bless you. Ithe witũ wa matu-inĩ we ũtũraga na wathanaga magana-inĩ ma mĩaka, twagũtĩa tũkĩheana indo citũ na kwĩyendera kũnene. Ĩtĩkĩria mũthamaki mĩhuko itũ ndĩkanage, ndũkareke tũrute tarĩ charity tũrakũhe, ndũkareke tũrute tarĩ gũkũiguĩra tha. We ndũrĩ mbega na ndũrĩ mũhoi, na ndũkenaga rĩrĩa andũ maragwĩkĩra ũndũ tarĩ kũhoya ũrahoya. We ũhana mũthamaki, na tondũ wĩ mũthamaki wa thamaki, no arĩa tũya gũkũ thĩ nĩ tũĩ ũngĩthiĩ kwa mũthamaki ndũthiaga moko matheri. Ũkĩra wakua kĩndũ kĩrĩa ũngĩona gwaku mũgũnda ũgatwarĩra mũthamaki, ti tondũ ndarĩ, nĩgetha wohithanie ngoro yake no mũthethũre nĩgetha akũhe. Ũrĩa mathiaga kuona ngũkũ na mbũri kwa mũthamaki wa bũrũri, mainũkaga na ng'ombe na ngari na mĩgũnda, tondũ nake mũthamaki nĩ acokagia guoko kũnene gũkĩra kĩrĩa ũmũheire, mũtikahana ta moiganana. Ndahoya ndoya mũthamaki, ndahoyera ndoya mũthamaki, ũromahe 30-fold, 60-fold and 100-fold. Ona ũngĩenda kuongerera maita ngiri na ngiri, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku nĩ gwĩka ũguo, ĩtĩkĩra gwĩka tũkũgoci ngatho. Twetĩkirie mũthamaki, roho waku mũtheru acerere andũ aya, nĩgetha harĩa maruta ũmongerere, matikage kĩao personal, magatarĩra Ngai tarĩ mũtunyani. Ũgĩka ũguo ũgoci wona ũkumio, na arĩa maratũrorera thĩinĩ wa social spectrum, onao mũthamaki wa muoyo, makinyĩrie wega watha ciaku na irathimo itarĩ mũthia. Na tondũ nĩ njũĩ kũrĩ kũndũ twĩtanaga tũkaiguo, na nĩ kũrĩ kũndũ tũthaithanaga ngoro ya ũcio ĩgathaithĩka, nĩwe twarĩria ũmũthĩ Jehova Ngai. Ĩtĩkĩra ngoro yaku ĩhutio narua, nĩgetha ĩkĩre andũ aya kaũndũ, ndũkareke meterere mũno, nao matigwetereria gũgũcokeria ngatho. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit we pray. Amen. God bless you so much. Asanteni. So tuheo hau ka worship kidogo as you bring your offerings. Na nabashi hawezi mara tuirorera, the numbers are there. So you can still use those numbers and you be blessed together with us. Be a blessing to me if I've ever become a blessing to you. Kuwa baraka kwangu kama nishawahi kuwa mifulizo ya baraka katika maisha yako. Asanteni. Kugoca Ngai ngoro kenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Kugoca Ngai ngoro kenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Njuge we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Njuge we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia wombire thĩ ĩno no kĩũmba igũrũ, na indo ciothe tuonaga na maitho. Aikowĩ na igongona rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na ihenya. Na ũgĩ wothe akũgocage, wombire thĩ ĩno no kĩũmba igũrũ, na indo ciothe nyonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe. Amen, amen, amen. Kama hatuna tithers, itikai uikara thĩ and ili tuendelee na Mungu atatubariki zaidi. Asante.
Leo tino watu wana maandiko kanona kenda liku. Jua Karisa ameenda. Banda Luis Noe hapo. Aya. Ate no gudoma. Eloise. Ndero kanda tengeria muno. Nidi natengeria. Mimi sikimbiangi naendaga na pesi yangu. Ndoigatiriri. Do we have people who have Thanksgiving or tithers? Ndero ndaguthuka muno. Oh, okay. Ndira uthi marathon tondu ndeka mucio torikia service mukoraga handu ta 15 reverend uga kurikia tha mugwanja. So thank you so much, and we must learn to be doing giving tondu anyway. So karibu sana, karibia hapa. Anybody else? Na hata wale wanatutazama, if you are one of those people you want to give your offering, special offering, you have a special request before God or special thanksgiving, Ngai nĩagwĩkĩria ũndũ. Itikira kurathimwo hamwe na mwari wa ithe witu na Ngai nĩagwĩka wega in Jesus mighty name. Ngai mwega na mwene tha ithe witu wa matu-inĩ. We wĩtagwo riũa rĩa wega. Rĩrĩa maandĩko maku moigaga atĩ ndikarĩra andũ arĩa athingu. Ndagũtĩa tondũ wa mwari wa baba ũrĩa ngoro yake ĩtananoga gũka mbere-inĩ yaku gũcokia ngatho tondũ harĩ ũndũ mwĩkĩire. Mũndũ wothe ũtekĩirwo nyonaga maundu make maritu na karigwo maminaga atia. No ria mundu akinyete handu akuringithio iringi na kona Ngai kana akorwo he handu ari areterera Ngai na njira njarie uhoro wa gwika wega ndumutuikagira murigo. Ithe itwa matu-inĩ rathima mwari uyu na wiguithie ngoro yake wega. Kungituika kuri handu anatunyo kihoto ndaguthaitha mwariririe tondu we ni ukuiguo. Ndukamutume thiini wa murigo wa gwika maundu mwiri na thakame itangihota. Ndukareke atindikwo muno wiroreire. O ta uria muciari atakiraga mwana agerwo ngero, o ta uria Mariamu ataikarire thi Jesu akihurwo, ona akimenyaga Jesu ni Ngai arugamire maguru-ini ma mutharaba nginya agitiga mwana wake ni atuikana tondu wendo wa nyina ni uhanagio na mwana. Ndaguthaitha ohania ngoro yaku na mwana uyu, ndukanoe maguru uthie uiririe ithe wa tha mwana waku agigukayagira. Haiko heno ndwa gucokia ngatho gatuma acokie ngatho rucio noke turia ngoro yake ina wega na ina murigo wa gucokia ngatho, because you came through for her when nobody could. Give her strength to face every day. Na weka uguo Ngai ugocwo no kumio. Ona maratwirorera aria mena kĩhoto ya kwĩra Ngai, you have been faithful to me, I honor you now and forever. Makinyerie wega watha ciaku, magitire no matongori no meke wega kwendini kwa Ngai ire ona kwa mũriũ kwa mũthuri twahoya na twacokia ngatho. Amen. May God bless you so much. May God do you well. Na Ngai arathime ura moko maku. Ndukanatambuki guoko kuu kuhoya, ndukanonwo njagere mundu onago, either ya kwaria, ya kuhuta, ya gutarukirwo kana ya ruo ona ruriku. Ngai ndakanareke ukinye handu tho iria ciakunire thimo ukamarira ruhi wagite wa gwika matuĩtwo lifeline Ngai. Ngai ndakanareke hindi ona uguo koko gatamburukia arogutua gwa kuheanaga riu nginya Jesu agacoka. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen, and God bless you so much. Asante sana. Azizi, masaa imeisha. Idi turekaga atia? Tonoiga ni gucoka o hanini. Haya, kiari na ndoya, ndagĩka ĩmwe. Ndagĩka ĩmwe tumerie maĩ. For a reason known to me, only 1 minute nimeze maji. Thank you so much, our Rev. Nĩũndũ wa ũguo mitambo nĩ kwambĩte kũgwa na nĩ tũrĩ na andũ arĩa tũteithanagia nao online na tuna bills nyingĩ mũno. Otoguo Rev auga last Sunday tũtiahotire gũkĩta for bills ona ĩmwe, ona kuhi mũndũ wa macini ĩmwe atũrenda gũtũhe no to nĩ mwega nĩ atũreheire. Nĩ twĩna bills irathi almost 30,000 na hĩndĩ ĩrĩa mitambo ĩkũgwĩte nĩ tũkwarĩti na kanitha nĩ tũhotire kũrogota kĩrĩa matũheaga. So nĩ ndĩrenda kwarĩria mũndũ wothe ũrĩ online nĩgetha tũhote kũrĩha bills icio
na bills citũ nĩ waigua nĩ nyingĩ, nĩ almost 30,000. Koguo na tondũ mũthĩ our treasurer ndarĩ hakuhĩ ena msiba, koguo tũtikwenda kũmuongerera maũndũ maingĩ, no hoe tũkũhũthĩra namba ya our rev, tũhũthĩre namba ya our rev, na nĩ njũĩ nĩ nyandĩke hau screen-inĩ. Kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nakĩo no tũikĩrie our rev, na nĩgetha tũkĩrĩkia kanitha mũthenya wa mũthĩ tũkorwo tũkĩhota gũsettle bills icio. Onawe ũrĩ haha angĩkorwo nĩ ũraigua no ende kũrũgama, no igua twĩna 30,000 na rĩngĩ nĩ ũraigua wĩna kaũndũ kana ũgũtigĩtie ũngĩenda kũrũgama na wĩra wa Ngai, tafadhali tũkwĩkĩrĩra our rev. Namba ya rev nĩ 0723 57 52 63 0723 57 52 63. Ndarũgama tondũ nĩ atĩ mũndũ ndeyenjaga, koguo na tondũ nĩ tũrũgamĩire project na tũtirenda our rev akorwo akuĩte maũndũ maingĩ, nĩ tũrageria tũrĩ ta leadership kũhota kwamba kũmũhũmũkia maũndũ macio. Koguo ndĩramwĩhoya kĩrĩa mũndũ angĩkorwo arĩ nakĩo tũikie namba-inĩ ĩyo, na nĩgetha tũkĩrĩkia service tuone kana nĩ tũgũkorwo twa collect kĩndũ. Thank you so much. God bless you. Karibu sana our rev. Amen. Asanti. Ni wega nĩ acio mahonokagia maũndũ ta macio, tondũ they are my friend. Thank you Hadasam all the way from the US, Beth Kamau all the way from the US. There's another lady here, Stephen Mungai, Pauline Nyoro. Thank you so very much, good people. Nkaitwa mũrathime mũno Haron Maina. Oh my God, thank you so much. Suzanne Desiree. From Great Britain, thank you so much. Wilson Waita Kehoro, thank you so much. I think the response is good. Ndocio nĩ kũnditũhĩire, ndindamwĩragwo hĩndĩ ĩngĩ. Hĩndĩ ũka andũ magande maheta imwe kidogo, we settle that. Wenda nĩ wikia ũkaũnjĩrĩra haha tondũ wewe ate mũreka ũguo kanua nini ndĩranĩrĩra sadaka ũndũ mwene ũkenjĩrĩra haha. Ndĩna mĩaka mĩingĩ mũno gũkũra mũno, ngũrĩte mũno thutha ũyũ. Kĩ nĩ sadaka ndathoma nĩ sadaka itanakiwa nĩ kĩ tũkorwo nĩ 50 bob mũtigeci atĩ atũmangiri atĩ magana mana no korwo nĩ 50 bob. So anyway, I don't want to mention, do you have to separate? I wish we could separate, but I don't know. So anybody who is also willing to help us on that, to the kiwa issue the other, most of them zilikuwa sadaka. I think I can see that also from Beth. Hadasi ajira the same. Najua ni maana tuirora kuona Hadasi ajira itikuwa muhodhi yake. Nimagĩtũme Hadasam we no ũnyitagĩrĩra haha maũndũ maya. Wilson Waita Kirori from Ireland, I don't know. No munyandike ka message yote separate. So if you did that for me, nyandika ka message na WhatsApp nigetha tukagĩa na bara na committee tukirikia service. Na nĩ wega tondũ ndikwenda kwari ũguo ndikamũritũhĩre, but I saw you are willing also to do that with me. So ngĩthi kũhunjia nigetha hunjie ndĩ mũndũ mũkenu. Nĩ wega tondũ mũtinandũkĩra mũrigo nĩ mwandeithĩrĩria. Thank you so very much. Aikono watu makindo kindly. Aikono watu makindo yekia kabil kau ka 30,000. We do have to do the tents. Ona kura shikara gũkũ. We have rented a place away from here. Ito ciothe twina cio ira cicitũ. Because the tent ona kone ũkombora shikara gũkũ. Ite shikara goro gũkũ. We rented our houses here. So we had our own deficit we are supposed to be clearing by last Sunday. Lakini Sunday tukiremwo internet ciagwa. So we have a cumulative bill. So I can record also concerning the bill. Ni ndo separate accounts. Diga kwa Madam Jane agore ahinyete mumero. Itiga kunyandikira message. Wa kwandika kirota kwandikira message nigakwa. Kwandike message nigetha ituke kiao. And God will bless you so much. Thank you muno. Ngai amũrathime na mweke maũndũ mega na mautugi. Nindakena ndagĩa na thayũ ngoro-inĩ yakwa.
for helping me in that. Asanti sana, Mungu awabariki sana. Ila mundu ucio ungi kairete no ikarire thi usiketi chini, inuka aikarata mugwana nyoneka kamera ndiriki handu ndiriki uguo ta muhiki, ona muhiki ni mwega bekana na murume riu hana mwiri njigitwo handu uguo riu munjindorere. Angalia hawa watu, I don't want to shine alone. Takoneka tatathire handu riwa-ini ndi wika data na koneka andu matira respond no kwa mutaramonia. So thank you so very much. Ira mundu ucio mwe nake toni ngirira kanitha waranagiria nikio ni mungiragira gwa ta ingithie pio tikana coke aiko kanitha kwa matungata mwera gwati ihi mutikarie pastor kiaria father kiaria gutiaragio mukenderio guoya ni ndamuhingurira ngiaria mukaria as long as murario ndiraria sini sawa sawa igua nyanga misi kora ndirareira ndirahujia makarugama kade muboaga mune agusha yogona mundu agitheka utheka nake toike gutheka mupia gutheka na mutiui rumugikara oguo mutumaji kare guo kwa lift my spirit. Bwana Yesu asifiwe. So this is a speaking church, is a talking church. Na si talking ni muhai titauna ndo talkative dada do mara speak damu areria respond yo ndo toka ino ara tuthomete hanini yetago art of public speaking. Communication iko ijega ukirespond ukithi handu ire mundu muthuri thai ndagiwa ameni oigaga thai gatatu ukiara mundu tumuki Yesu Kristo Jehova kimuranya na uguo tukumi Yesu Kristo ni kwenda uguo niriko iki mwathani agocwo hamjambo kiuria ni giki Assalamu alaikum. Ni wa rahmatullahi wa barakatuh. Kiuria ni giki niki gatuma ndamu aria na kiarafu muracoke na kiarafu ndakwira mwathani agocwo ukaja rokumio Jesu biga salamu alaikum kaja alaikum salam ndakwira praise God amen ndakwira good morning kaja good morning to you ndakwira mwega rucini ndi mwega rucini niki gatuma jao kwira good morning uje ndi mwega rucini. Do you know why? Nigetha ngurike to mamundu manyu maritu he muno to ni psychologist to dio theology and psychologist mundu ria muraria nake arespondaga na energy ria wamwariria ndukathiro kitinda tihi jaria muthuri wakwa boekete aba wiyurie ndungithie uthinikane giuthio hari gicicio na gicicio gigukenie atirore oguo gigageti iyo ni jini wathundia mbere ya gicicio gikangathie mbere yaku mwathani arogocwo kwiko hitutete wewe andu mundu amendereo nie ndiendaga maundu ma andu ndirikanaga na andu ndiendaga murigo wa andu nie ndiendaga mundu ndire mwaria muno na ti uguo ni gikorwo wina ikoro kiuru ariria ngoro ona umiaria tha icio bikumiarime ariria ngoro we ino yakwa baba umihorerie gitumi no uhote maria werira geria ukeumahikie nayo hekaru ino yaku umiende tu ariria ngoro tondu ngithiwire mundu halu oigaga halu koguo mundu acokagia na rũthiomi rũramwarĩria wamũria kũhana atĩa gũtirĩ na ũru tondu waria gĩkwĩciga na gĩkũyũ ũngĩhĩtia one mũndũ wagũcokeria na kĩkũmboeka ũmũgeithire na gĩkũmboeka mwathani arogocwo na ũngĩgeithia mũndũ kenete amboeke mũndũ ũcio ena mbara nawe mwathani arogocwo. So you have to know how to separate issues. Gũtirĩ ũndũ ũkorwo mũritũ mũhuro wa riũa ta ũkorwo mũtungatĩri na mũthomi wa news. Andũ acio marĩ erĩ makorwo mathĩtwo jaji-inĩ mwega ndathekaga na nĩ profession ndũkonete ena wana no mũtungatĩri na mũthomi wa news you have to wear a smiley face. Harĩ mũndũ ũmwe njũĩ itekũgweta thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ merĩgĩte kũhĩngĩcana na mũrũme na agathondekwo mbara ĩtarĩ hũthũ ya jaketa uthi come and see kwakĩa mũtũndu ũthiũ wothe agagũkĩa akaharia ciana ithi thukuru agathiĩ wĩra na nĩ mũthomi wa news mũrakaru ngoro ĩhana ihiga araigua tena watermelon itarĩ njũe ĩmeretio ĩkaregera haha ĩtena ihiga haha rĩramũkera ikakawa kero katika maisha yake no akirete hau akerwo nĩ ihinda rĩa news na indo ndagũbangĩte na Ngai nĩ bani ndikanĩka shaitani kanu no ketuge nĩ Ngai hĩndĩ ũtarenda gwĩka ũndũ ũguo wĩke ũthiaga hĩndĩ ciothe wĩra waku nĩ production wakinya wakora mũthomi wa news ndanoka
ni ararwarire ukero wewe hakuhi ni wagoro ni murigo na hindi o hwai urairuke hutahutio mwiri wothe Lulu ikare good evening viewers. Thank you so very much. I'm so and welcome to KBC News. We'll be back. Washoka na thini ngotoke tai komete kubu no goici. No to lukirumana washoka thank you for the break and guy no thini waku. Hemo thomi we hoa radio ko yo he horo cio murata wakwa. Akanjira we na tikuhuro ni murume. Hero wakuhuro ni murume tutiokiaria no hari ungi wageragera murimu. Wena mundu wanyu muroru bitari wathi wa murora mweru ndahana ta gimmick na hindi wi mweterere karugendo kau ndana kagera last year akonduri wa kagera kena riu utana kagera ngai aguboci wagire kukagerete makenaga utana heo gihoto gya kurakara uguo rakarite hena gitumi na ndamwaririo go nditho guo he ngoro yaku kihoto to be happy every moment ndoko mundu na ikoro kiuru kinya wikarite ngari-ini uguo ungathiti arebe hani maramaka wana mundu komirwo ni reri ono mena haiya mutiukiririo cio cuma tundu kuguru gwake kuhana ta kuhihinye amuria niki kugatigana nawe kengwire gia na ngoro iko attract kira githini giaku mwathani arogocu nigetha ugucagiririe kindu kihana tawe nikiona mundu wa kungurika angithie tu ni mukenu ahingice ona mutumia mukeni makinya mucia cokwa ni kurakara matigaturania tondu kiria kiandehete gwaku riria gigathira nikiro tukagerana mark that one and swallow ndari ndi mwarimu kiria giaturehira hamwe nie nawe riria gigathira nikagerana ona nyu achindorera kiria giatumire uigwe horo wakwa okorwo amenye tondu wa kuhunjia kana kuhoya kana deliverance kana scandal kana kuguruka kana gukua kana kuriuka kana kiu amenye tondu wakio kia gigathira kia kuguciriria hari nie riria gigathira niho moigaga mundu ucio thikũ ici ndatuirie mayo no ko mari oho wacemania na ndina mood njega then no mwaka cultivate a good mood in and out of season ndahoya ngai amuheituria wega rikoragwo iguru rianyu nigetha mumagnifyage mugakonania wega uria muragera to muri aturie ngoro muonanirie wega wa Jesu uria turaga thiini